Ene mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ itũra-inĩ rĩa Maanguo na ĩhutanĩtie na itomboya rĩa Maanguo nĩ matetetio nĩ ũrĩa matarahoywo rũtha mĩgũnda yao ĩkĩhũthĩrwo kwenjwo mũtaro wa gũthika mĩberethi ya gũkua maĩ ma gĩko, mũtaratara ũrĩa ũratabanio nĩ thirikari kũgacĩrithia mũbango wa gũte maĩ ma gĩko gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Nĩ makĩria ma mĩgũnda 12 na maingĩrĩte futi 50 na rĩu muthenya wa ũmũthĩ nĩ maingĩra mũgũnda na manjia ku destroy indo citũ. Kĩhoto gitũ rĩ kĩngĩonekera ha? Wendi witũ rĩ nĩ ma compensate handũ hau maroyete, ma compensate tĩri tweherere handũ hau nĩguo mayabatara kũhĩtũkia kĩndũ rĩ tũtigakoragwo twĩna ngucanio. Marauga thengia ya mĩcemanio ĩrĩ ĩrĩa metĩtwo gũthomithio ũrĩa mabatiĩ kũmenyerera itomboya rĩrĩ matirĩ marĩrĩria kana mĩgũnda yao nĩ ĩkũhũthĩka kwenjwo mũtaro ũyũ, ũndũ ũrĩa rĩu mwene kandarathi aingĩrĩte mũgũnda-inĩ yao na gũthũkangia irio na gũtemanga mĩtĩ atarĩ na rũtha. Maratwĩra ithuĩ nĩ sewage marageria na marageria 2 meters na mita ici marauga igĩrĩ mathimĩire kuma rũgongo rwa mũgũnda. Portion ĩno ĩngĩ rĩ ĩtigĩtwo rĩ ũrerwo ndũagĩrĩirwo kũhũthĩra, ũguo nĩ moya portion ĩyo yothe. Agita kao mambĩrĩria gũtũmunyĩra mĩtĩ yothe ũrĩa raini ĩyo yawe huana futi icio 50 nĩcio mamunyĩte mĩtĩ ĩyo yothe na kĩrĩa gĩkũgua ko nĩ ũhandĩte rĩ makarangĩrĩria mbembe icio, waru icio, kĩrĩa gĩothe gĩkũthini. Mũtiratarĩirwo kana kwĩrwo tũtakĩrwo ũndũ tũiguithanĩtie. Ona moka rĩ matwĩra atĩ matũtarĩra kĩ na nĩ tĩri witũ maroya. Rĩu marenda wathani wa matũra Limuru kwamba kũrũgamia wĩra ũyũ nginya mambe maiguithanie na marĩhwo hathara ĩrĩa matũngĩtio. Rĩu wagĩkinya haha handũ makĩgere mĩgũnda ĩyo nĩ ya thirikari na kũrũria handũ makĩgeria maĩ-inĩ rĩ magoka matũrĩkĩirie manjĩria haha nĩ magatũrĩkio mĩgũnda ĩno yothe mpaka huko nini kũrĩa Jose ikatokea ile barabara ya kwenda Limuru. Rĩu rĩtikĩrĩ na mũndũ wa gũtetera gũkũ tũtwatarĩ gĩthaka twatunywo. Thirikari nĩ gũtũtunya ratũtunya huo nĩ mana kĩhoto tondũ gũtirĩ hingo ona irio cia mũndũ ta igĩũka cianangwo haha kĩragita kĩgerere gũkũ thĩinĩ gĩkĩmomoraga mĩtĩ na nĩ matutira tũtikarĩte twakandĩkanĩra nao kana makaiga nĩ megũtũrĩha. Ũguo no ũgĩthiĩ no kũringana na rũhonge rwa kũramata mĩbango ya maĩ na itomboya warma na Earth Water marauga atĩ ene mĩgũnda ĩno nĩyo maingĩrire mũgũnda wa itomboya na ũguo matibatiĩ kũrĩhwo. Nyajaye ona ndeto ici nye wothe ndĩhwo mũgũnda wakwa no wathikĩrĩria ũhuru waigua nĩ ndĩ ya mũgũnda wakwa mandĩa mũgũnda tondũ rĩ mayũka gũkĩhanda mbikoni na matiauga nĩ matirahũra riboti. Niĩ rĩka ndĩ na ũndũ ũngĩ ngwenda tiga ndĩhwo ndĩ na ũndũ ũngĩ nĩ mandĩe. Mũbango ũyũ wa gũte maĩ ma gĩko ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere taũni-inĩ ya Limuru na matũra marĩa mariganĩtie ũkĩrũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ thirikari nene na kĩgĩna kuma kũrĩ bengi ya thĩ ũrũgamĩrĩri-inĩ wa mũthubarĩ wa Limuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.